Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, ũthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Rĩkĩratha. Ĩno tabarĩra tũkũrehagĩra o rũcinĩ twĩna Wangeci wa Kariũki kuma thinacara nginyagia ime rĩaitĩka, na ime rĩgĩitĩkaga ithaa rĩa thaa 3:30. Na twĩ haha na ageni aitũ rũcinĩ rũrũ arĩa tũragĩthiĩ na mbere na kwararia maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte thĩinĩ kana marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũkwenda ũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũgũgĩkorwo nayo, na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ kana ũtũtũmĩre SMS. Namba nĩ ũgũkorwo ũkĩreherwo thĩinĩ wa screen yaku o ũguo tũgũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Now, ũndũ ũrĩa tũkwenda kwarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri hĩndĩ ĩno tũkĩrorete gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Gĩgũtigĩria thikũ 40, thikũ 48 nĩgetha tũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Nacio honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cigĩkoretwo ciugĩte atĩ nĩ ciĩharĩirie wega gũkorwo cikĩng'ethanĩra na ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩyumĩria mbere na hĩndĩ ya mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa Mworia Nyoni. Nake minista wa ũgitĩri nĩwe Joseph Nkaissery nĩwe ũrakorirwo akĩheana ndũmĩrĩri ĩyo, na akauga atĩ maabitha a ũgitĩri marũgamĩte marĩ cemba gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ thayũ wa bũrũri ndũnatharario kwa ihinda rĩrĩ. Reke twambe tũheo ndeto ĩyo na njĩra ndikĩru nĩ mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya. Arĩ thikũ 49 mbere ya gĩthurano kĩnene, honge cia ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere kwĩhanda mateti nĩguo gũtigĩrĩra thayũ wa bũrũri ndũnatharario mbere, hĩndĩ kana thutha wa gĩthurano. Minista wa ũgitĩri Josephine Nkaissery akĩaria thukuru-inĩ wa mbirarũ mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi nĩ akinyĩrĩirie kuga atĩ nĩ meharĩrĩirie wega kũng'ethanĩra na ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩyumĩria hĩndĩ ĩno ya kambĩini kana hĩndĩ ya gĩthurano. I can assure Kenyans that we are preparing to ensure that this country remains stable, remains peaceful at all times. Nkaissery arĩtie ũũ hĩndĩ ya mathomo ma mwanya ma maabithaa kuma honge cia mbirarũ, borithi na maabithaa kuma honge ingĩ itiganĩte cia ũgitĩri. Timu ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthomithio mathomo matiganĩte makĩria megiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ya kambĩini hamwe na hĩndĩ ya gĩthurano. The training exercise is therefore meant to enhance our capacity to collectively address the security challenges before, during, and after the August 8th general elections. Guoya wa tharĩkĩra cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wongererekete makĩria hĩndĩ ĩno ya kambĩini, kũrĩa kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ kĩrathiĩ mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, ũndũ ũrĩa maabitha a ũgitĩri moete na ũritũ nĩguo gũtigĩrĩra tharĩkĩra cia mũthemba ũyũ nĩ ciatharario kaimana. The large crowds that are witnessed during campaigns, campaign rallies, and the expected large numbers of voters present lucrative targets to terrorists. As we prepare to provide security against election-related violence, we must not lose sight of the terrorist threats. Guoya wa ngũĩ gũtuthũka ũgĩakĩrĩrio nĩ atongoria matiganĩte a gĩũteti, makĩria arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya rũmena hĩndĩ ya mĩcemanio yao ya gĩũteti, kuona mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũheanĩte mũkana wa gũgateanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte wona akorwo gĩtigakorwo kĩrĩ kĩa ũma na waragania. The chaos and subsequent violence that ensued after the 2007 general elections are all too fresh in our minds, something no Kenyan would like to see ever again. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Hau niho turenda kwambĩka ndereti itũ rũcinĩ rũrũ, na tũkwenda kwandandũra ndereti ĩno o ta ũrĩa tũgĩkaga o rũcinĩ o rũcinĩ arĩ mũtugo, na tũrenda kũmĩandandũra na njĩra ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩrehe ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri, marĩa hihi borithi kana honge cia ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrora mũno na njĩra ndikĩru. Na nĩ tũkwenda ũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno, na ũrĩa ũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ ũtũhũrĩre thimũ. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 074 0, korwo no hihi no tũkorwo tũkĩonania namba icio screen-inĩ yaku, 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7, nĩgetha twanjĩrĩrie kwaranĩria rũcinĩ rũrũ. Ageni aitũ rũcinĩ rũrũ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mwathi wa Mũthiora, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Koimbũri wa Ndũng'ũ, na twĩna mwĩcimi wa Cira wa Karani kuma kũrĩa mwena wa Laikipia West, na nake Mr Koimbũri aumĩte mwena wa Juja. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Nyambe njũrie atĩrĩrĩ, nĩ tuona mũndũ ũgwĩtwo Mwathathe akĩaria. Mwathathe nĩ Chief of General Staff. Niwe munene tiga kuma president, niwe next in terms of military. Niki kingituma hihi tukorwo tugikombaini thigari na mbirarũ cia Kenya thĩinĩ wa ũgitĩri? Mbirarũ itirutaga wĩra, mheshimiwa, thĩinĩ wa bũrũri, tiga gũkorirwo hihi kwĩna thĩna mũnene mũno, hihi andũ nĩ mageria kũgarũra thirikari kana kwĩna mbara. Tũtionaga mbirarũ cikĩruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri. Nĩkĩ gĩgũtũma tuone Mwathathe agĩũkĩra kuga mbirarũ nĩ cigũkorwo hihi cigĩtuĩka involved? Ngwĩciria ũrĩa ndona Mwathathe mũno harĩa okĩra nĩ ũhoro wa terrorist, na ta rĩu of late nĩ ũcokete kuona ngari irahũrwo na nyamũ ici metaga IED. IUDs. Na ngwĩciria nĩ ũndũ nacoka ndamũthikĩrĩria, ndaigua gweta ũhoro wa mũrũrũngano wa andũ aingĩ. Ta rĩu rally ici cirathiio nĩ andũ aingĩ, no can imagine ta rĩu rally ĩyo mũterrorist angĩũka eke kĩũndũ macio icio mekaga, maũndũ marĩa tũngĩkorwo namo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Ngwĩciria nĩho concern ya jeshi ĩrokĩra. No ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, ona kana watho nĩ ũrauga kũ handũ kinyaga rĩu ũkaga mĩhaka, tondũ paramount, kĩrĩa paramount nĩ ũhoro wa ũgitĩri wa mwananchi. Koguo kana aragitĩrwo nĩ mũborithi kana aragitĩrwo nĩ mũjeshi, mũjeshi mũno agĩrĩirwo kũrinda mĩhaka. No kũngĩgĩkinya ta ũrĩa gwathiĩte 2007, 2008, rĩu no nginya ona jeshi No ndũĩ tũtikinyĩte hau, no ũndũ ũrĩa nĩ kwĩharĩria mareharĩria. Niĩ rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Ndona Mwathathe hau nĩ ndaigua guoya, tondũ wa rĩrĩ na tikuga atĩ ũyũ nĩ msimamo wa Kameme, ũyũ nĩ msimamo wakwa na ndĩraigua ũrĩa ndaigua, tondũ ũkuona jeshi handũ wanjagia kuona handũ haha no korwo nĩ hahiũ. Nĩ kuga atĩ thigari itirĩ, tondũ twĩna ũrĩa tugaga disciplined forces, twĩna honge nyingĩ mũno cia ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri. Twĩna andũ, twĩna thigari cia AP, twĩna thigari cia twĩna Kenya Police. Kenya Police, twĩna GSU, twĩna yani thigari gũkũ nĩ nyingĩ mũno, na no tũrathiĩ na mbere na kuongerera thigari. Mbirarũ onokorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ terrorism, tondũ kũringana na ũrĩa tũbundithagio rĩ, kũhũrana na itoi rĩ, wanjagĩrĩria na intelligence. Twambe tũmenye atĩrĩrĩ, NIS nĩ ĩraruta wĩra wao. NIS nayo mathiĩ either mere military kana mere CID na arĩa angĩ nĩgetha mathiĩ ma investigate. Tũngĩanjia kuona military ĩingĩrĩte rĩ, ũguo nĩ kuga either intelligence itũ yonanĩtie nĩ tũkũnindi mbirarũ ĩ, kana ũguo nĩ kuga thigari nĩ ciremetwo nĩ wĩra wao? Ke njuge ũma nĩ atĩ mwaka ũyũ tũrĩ kana kahinda-inĩ karĩa tũrĩ, no nginya tũkorwo tũkĩtia reinforcement na njĩra ciothe, tondũ twerekeire mũthenya twanona gũkiumĩra maũndũ matarĩ mega. Ũguo tũtirĩ na kahinda ga kuga tũkebanga maũndũ mau mahanĩka. Twagĩrĩire gũkorwo twĩbangĩte tene na andũ mamenye thirikari ĩ maitho mũno, na haha njorotithĩrĩirie andũ arĩa marauga rithathi ĩrĩa marutĩte nĩ ya mũico. Kuga mũndũ ena rithathi ya mũico nĩ kuga nĩ do or die. Ũguo Mwathethe areka, niĩ no njuge ũguo nĩguo kwagĩrĩire mahinda-inĩ maya, andũ mamenye atĩ gũtirĩ na hinya ũngĩ tũgathiĩ gwetha, hinya wothe twĩ naguo wa gũtigĩrĩra nĩ gũgakorwo kwĩna thayũ hĩndĩ ya ithurano cia 2017 mweri wa 8. Mwathi wa ũkuona atĩa? Niĩ ndigwĩtĩkania nao ona hanini, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo bũrũri ũyũ, atĩ mũndũ aheo wĩra wake ndarutaga wĩra wake, aingagĩra wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ akario nĩ wĩra wake. Katiba itũ nĩyo ĩdefinĩte wĩra wa mbirarũ ciothe, kana nĩ borithi, kana nĩ administration police, kana nĩ jeshi. Na constitution nĩ clear, jeshi nĩ kũrangĩra mĩhaka, koguo matirĩ na wĩra wa kũingĩrĩra gũkũ. Na nĩkĩo rĩmwe njiguaga nĩ twĩtĩkagia tũgatuĩka mediocre at every level. To rĩu ona angĩkorwo nĩ kwĩna indo icio marauga IUD rĩ, ciĩ Kenya nĩ no cia andũ a Kenya. Mbira no ĩgĩtwarwo ĩ mĩhaka-inĩ, no ĩ thĩiniĩ rĩ, kwĩna GSU, kwĩna AP, kwĩna borithi, nĩ matũrĩinĩtwo kũruta wĩra ũcio. Na kũngiumĩra ũndũ mũnene ta hĩndĩ ĩrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Garissa, hĩndĩ ĩyo mbirũ nĩ ĩtagwo for that particular moment, na yagĩrĩirwo kũheo rũtha nĩ rais, commander in chief. No agĩrĩirwo kuga rĩu rĩ, no mũthiĩ Garissa, no mũthiĩ kũrĩa kũngĩ, no matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra Kenya me free, ĩgũthiĩ gũthiĩ gũikara kĩrathi kĩmwe na andũ a AP. Tondũ gũtirĩ na thĩna ũcio mũnene. No gũtakĩrĩ, na magĩrĩirwo gwĩtwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna nĩgetha executive order ĩkandĩkwo nĩgetha mathiĩ marute wĩra ũcio. Ngwĩciria nĩ tũkwendwo andũ manjie macoke na thutha na tu, na andũ, na even no mea no andũ senior nĩ mekaga mahĩtia na rĩu nĩ ũkũririkana mũnene wa borithi internal security nĩ mũjeshi, he's a general in the army. Koguo harĩ we kwaria na andũ army nĩ ũndũ raithi mũno tondũ nĩ arutĩte wĩra nao mũno. Aya nĩ andũ marutĩte wĩra nao mũno, nĩ akũndũ mamenye o mũndũ atigĩrwo kĩ wĩra wake nĩgetha aũrute, nĩgetha tũtigakinye handũ tũgwĩka atĩ tũkũnyitania ũguo. Ona ũngĩririkana mũno mĩaka mĩthirangu rĩ, ndiũĩ kana warĩ kĩrĩa. Kamũira ũrĩkĩtie point ĩyo rĩ, ngĩririkanaga kana ndarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo rĩ. Reke tuwe thimũ, reke tuwe thimũ. Kameme TV, hello. Ĩ bwana Ndũng'ũ. Ĩ, ũhoro waku? Niĩ no rwendo wa Nyambura ndĩ haha Gĩkai. Ĩ, ũhoro waku wa Nyambura? Niĩ na ũru. Ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ? Niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ikinya rĩu Mwathethe arakinyũkirie rĩ, nĩ ikinya rĩega na mũno ige ũgitĩri kũndũ kũrĩa gũtuthũkaga ngũĩ. Kũu nĩkuo kũbatiĩ mũno kwanja kũigwo ũgitĩri ũrĩa mũnene mũno. Ĩ tondũ rĩu ũmenye ta rĩu ũguo kũrambĩrĩria kwĩra ateti na mĩcigo icio marĩ cia gũtuthũra mbara rĩ, rĩu nao magakoragwo makĩmauma thutha. Mũteti ũrĩa wario mĩario ĩtarĩ mĩega agakinyũkĩrio ikinya rĩa watho hau hau, ĩ nĩgetha kaũndũ kau katu ceceni gatigecokere, tondũ nĩ tuonire maũndũ matarĩ mega. Aro? Ĩ, nĩ tũrakũigua wa Nyambura, thiĩ na mbere. Nĩ tuonire maũndũ matarĩ mega mathiaga na mbere, na mũndũ ũrĩa wonire tu ũceceni ũrĩa gwathire ndangĩtĩkĩra kuona ihinda rĩngĩ ta rĩu rĩgĩcokera. Ĩ tondũ kwĩ andũ magereire ruo rũmwe rũnene mũno. Nĩ na ma. Ũmũthĩ ũyũ matũraga makayaga nĩ indo ciao ciathũkire andũ ao mathire. Rĩu mwanyo nĩ kinya rĩu rĩa jeshi kwanja rĩtacũkĩtio rĩ rĩega mũno. Nĩ ngatho mũno wa Nyambura na ũgeithia andũ a Thĩka. Thengiũ mũno, ngũmarĩrie. Katuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Mr. Ndũng'ũ. Yes. Kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru ĩ. Wacoka mwena ũyũ rĩngĩ wa Thĩka. O ĩ. Wacemania na Mũnyĩrĩ. Nĩ ma, nĩ Mũnyĩrĩ wa waya, kwana atĩa? Tirĩ na ũru ĩ. Ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ, Mũnyĩrĩ? Andũ ũngeithĩrie ageni acio aitũ. Wageithĩka. Na mũno ũngeithĩrie Mũwathi, ndamuonire Saturday, ndamuonire Sunday gũkũ stadium. Oh, kũrĩa Thĩka? Ĩĩ, ndamuonire gũkũ. Ndũngĩhitha mũno, ndũngĩhitha mũno, Mr. Mwathi. Aya, ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ, Mũnyĩrĩ? Rĩu ĩ, niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, Ndũng'ũ. Rĩu ũngĩrwo ũke ũrute wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, ndũngĩhota. Ningĩhota ona hanini. Na niĩ ingĩrwo njũke memerekie ndingĩhota. Ndũngĩhota, nĩ ma. Koguo niĩ ndĩraunga Mũwathi kabisa, ndĩramunga mũkono biũ. Reke andũ marute, reke mbirarũ cirute wĩra ũrĩa wacio. Okorwo nĩ njeci nĩ igitĩre andũ, okorwo nĩ AP nĩ irute wĩra wacio. Nĩ ũguo nĩguo nĩ ingiuga. Koguo we ndũkuona mbirarũ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri? Ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩgitĩra bũrũri, tondũ rĩu nĩwona ta rĩu tũngĩthiĩ tũgũtuĩka atĩ irathiĩ rarĩ-inĩ, irathiĩ kũndũ kũrĩa kwĩna ũteti na kĩĩ, nĩ ndũkuona ta rĩu no tũgĩbanĩrio nĩ Al-Shabaab. Ĩ. Ĩĩ, rĩu maũndũ ta mau nĩ matũgitĩre kũrĩa mĩhaka-inĩ. Nacio AP reke irute wĩra ũcio wacio wa kũrora mĩcemanio na kĩ na kĩ. Aya, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ, na ũgeithia andũ a Thĩka onawe. Sawa sawa. Reke tuwe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Hello, my brother. Ĩ msanii, ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru, Mr. Ndũng'ũ, nĩ msanii kĩrabi kuma mwena ũyũ wa Maĩ Mahiũ. Ndamũrutĩra ngũbia mwĩna atongoria acio tondũ ũhoro wa mũthĩ wa cararũkũ wĩ sawasawa. Nĩ ngatho mũno, tũgacokia ngatho mũno. Atĩrĩrĩ Ndũng'ũ, maandĩko maugaga mũndũ mũũgĩ onaga gũkĩgĩa ũgwati akoya magũrũ agethara. Hĩndĩ ĩrĩa mbirarũ ĩrehetwo gũgatuĩka nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩrĩra ũhoro wa ũgitĩri wa bũrũri makĩria kahinda gaka tũroete ithurano rĩ, ũhoro ũcio niĩ no ngorwo ngĩũnyita mbaru, tondũ Mr. Ndũng'ũ nĩ tũraigua mĩario ĩrĩa ĩratũhũkwo nĩ andũ arĩa marathiĩ kũhoya kura, tũkaigua rĩngĩ nĩ mĩario ĩngĩrehe thĩna, na mekwenda monio atĩrĩrĩ, monio bũrũri wĩna ũgitĩri na monio bũrũri wĩna andũ arĩa mangĩkorwo makĩkambiriana nao, tondũ mũndũ ndũmuonaga arekererio mĩario ta ĩyo akona ta ningĩ akorwo arĩ mũnene mũno mũno. Anyita mbaru gũkorwo atĩ ona korwo no kũrehwo reinforcement ya mbũtũ ingĩ cia kuma na nja wa bũrũri, ona mabũrũri ma nja cia kũnene ciheagwo bũrũri-inĩ, gũtuĩke nĩ rĩ. No nyone nginya atongoria acio mararia mĩario mĩũru makĩgĩa na guoya tondũ andũ acio nĩ maronekana Mr. Ndung'u kũngĩaga gwĩkwo ũguo kũrekwo ũguo Mwathethe araugire na age kuga atĩ nĩ moete makinya, andũ acio nĩ megũthiĩ na mbere na kwarĩria na gũtwĩkĩra guoya ũndũ nginya tũngĩremwo nĩ kumĩra gũthurana. Koguo niĩ I support na my support atĩ bũrũri ũrehe njeci ĩyo na ũngĩhota ũrehe ici ciothe mangĩhota. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa comment ĩyo yaku, Musani. Nogeithie mũno, nogeithie mũno andũ a Naivasha. Ĩĩ nĩ ngatho mũno, mageithie mũno andũ a Naivasha. Aya, nĩ reke twambe tũtigĩre thimũ hau, twambe tuma harĩ we Mr. Mwathi. Ngũgeria gũkũririkania mahinda macio ma tene, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga ona General Service Unit yoimagĩra tu tondũ ĩtagwo fanya fujo uone, ĩrĩa koimĩra vujo matiakorwo andũ a gũthiĩ mĩcemanio-inĩ gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Thigari na AP nĩo magĩrĩirwo gũthiĩ mĩcemanio-inĩ na mathiĩ ũguo. Ndaigua ũguo iga, no tũrĩ atongoria nĩ twagĩrĩirwo kũgaidia andũ aitũ atĩ twanjagia honge cia kũruta wĩra mũna. No ririkana ũkũnjũrĩtie kana ABC mena hinya wa kũnyita andũ, matirĩ, to ti wĩra wao. Wĩra wao nĩ kũruta sheria iria ciagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩgetha mahe honge iria inyitaga andũ nĩgetha ihonge icio irute wĩra. Na mabũrũri andũ mangĩenda gũthiĩ na mbere no mwaka rũhonge rwaheo wĩra rute wĩra wao. Jeshi ĩbundithĩtio kũrangĩra bũrũri, ndĩbundithĩtio gũka no is a special training ya gũthiĩ ta mĩcemanio kũbunja chaos na whatever. Is a separate training ya General Service Unit na police. Na borithi rũririkana tene borithi yanjia yaremwo nĩguo je kĩrĩ GSU yokaga. No nĩ GSU nĩ yatuĩkire no mwaka ĩke atĩa ĩkoragwo from the beginning. Rĩu no wanjirie kũ train military nĩgetha manjie kũmenya ũrĩa makũ handle andũ. They don't know. Tondũ nĩguo ona tarĩu ĩrĩa mathiĩte na gũkũ Sabaot. Ndikana ũigua everywhere jeshi itwaragwo na hakorwo na gĩtũmi makaheo executive order. Andũ matikenaga tondũ matiũĩ kũ handle andũ. They don't know. Omoĩ haro. Moĩ gũ clear. Gũ clear, yes. Thank you, that's the word. Mheshimiwa, maũndũ mamwe marĩa mangĩtũma gũkorwo kwĩna ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ amemerekia, andũ a media. Na nĩ tũhũragwo mũno, nyambe njuge ũguo tondũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũkiuga. Na nĩ ũronire kiumia gĩkĩ nĩ gũkoretwo kwĩna gĩcanjama nĩ ũndũ wa journalist ũrĩa editor ũrĩa ũranyitirwo wa ngathĩti ya Nation. Na tiwe wa mbere, tiwe wa mbere kũnyitwo, na tiwe wa mbere gũkorwo agĩkuruhanio na gũkorwo atĩ nĩ ũiguire mũndũ nĩ arĩhirwo mbeca nĩgetha story ĩkorwo ĩ handũ hana kana maũndũ ma gĩthemba kĩu. Thĩinĩ wa media rĩ, nĩ ũkuona media ta thĩinĩ wa Kenya ĩkoragwo ĩ free and fair? Thengiũ mũno, bwana Mburu. Itanamba gũkinya hau nĩ ngwenda kuongerera topic ĩyo yuma hau mbere tu kaũndũ ngaigua gatagĩrĩirwo gũthiĩ gatahutĩtio. Nyambe njuge ũhoro wa jeshi kũingĩrĩra ũhoro ũcio. Ningĩona jeshi ndĩrĩraingĩrĩra nĩ preparation ĩreka tondũ na mũndũ mũgima nĩ agĩrĩirwo ũguo mwaria ũcio ũmoririe kĩũria uga atĩrĩ kwĩharĩria. Ũkũririkana ta rĩu ona we nĩ ugire ona ũkĩambĩrĩria ugire atĩ wonire Mwathethe waigua kaũndũ goka mwĩrĩ-inĩ waku. Ona rĩrĩa wona president witũ Uhuru Kenyatta ekĩrĩte nguo cia jeshi nĩ ũmenyaga haha ti hega. Koguo he kaũndũ karona niĩ ndĩrauga tondũ andũ aya nĩ gwĩ preparation mareka. Nĩ tũĩ mũgĩkũyũ augire mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga karũrigi agathirimũko. Ithuĩ nĩ tũĩ 2007 nĩ twarũmirwo nĩ nyoka ĩno, na koguo nĩkĩo tũrona maũndũ maya tũgathirimũko, especially twaigua mũndũ ta mũtongoria wa upinzani akĩaria. 2013 tondũ gũtiarĩ na haro rĩ, nĩkĩ twekire 2013 tũngĩcokera mwaka ũyũ ĩ nĩgetha gũtigakorwo na haro? 2013 gũ kĩndũ kĩmwe kĩarĩ kĩega mũno nĩ atĩ atongoria aitũ amwe ma already marĩ na cases ICC. Koguo akenya harĩa marĩ nĩ mamenyaga atĩ ũngĩka kaũndũ koru wethaga nĩ ũgũtwarwo ICC. Koguo andũ marĩ na fear. In fact Kenya nĩkĩo kwagire kũrũo nĩ ũhoro wa ICC. Na niĩ bwana Mburu ona ndacoka mbunge motion wa kuma ICC woka niĩ ndikaũ support. Niĩ ngwenda igoti rĩkorwo rĩkũrĩa ICC nĩgetha we ũgĩka kaũndũ koru ũkamenya he handũ hangĩ ũngĩtwarwo, tondũ nĩ magoti maya ma Kenya mbeca itũmagĩrwo mũndũ akehera ũhoro. No kũrĩa ICC nĩ ndũgathiĩ kũhakana. Koguo kĩndũ kĩmwe kĩu nĩkĩo kĩagiririe bũrũri ũyũ. Ũguo thaa ici nĩ twagĩrĩirwo gũtwara at least mũndũ ũmwe ICC nĩgetha no ti necessary, no ICC nĩ kwenda ĩkorwo kuo kĩrĩa mbũrũ nginya we tũtingĩhota kwĩrũgamĩrĩra ithuĩ tũtegũtinda tũingĩrĩtie andũ na kũu nja. Nĩ twaremirwo mũndũ agoka karinga mũndũ na ngari na nĩ pastor, karinga mũndũ na ngari na niĩ ti case ndĩraria ũhoro wayo, karinga mũndũ agacoka akauga agetha ndereba kamũhaka akauga nĩwe waringire mũndũ na nĩ oragire mũndũ. Na akahakana na ũguo agate ũgateithĩrĩrio nginya nĩ thigari iria nene ũhoro ũcio ũgathiĩ ũguo. No ndũ inyuĩ atongoria na andũ arĩa mena mbeca Fantastic, no, Mburu. no, hau no Thank you. mũkoragwo tondũ ta rĩu rĩ, mwecimu wa gwitũ, na ndigwĩtigĩra kuga ũũ tondũ nĩ ũndũ ũkĩrĩ ngathĩti-inĩ rĩ, anyitĩtwo nĩ ũndũ wa kũhũra mũthigari kobi. Mbũrũ wa Kahangara, mwecimu wa gwitũ. Rĩu rĩ, inyuĩ atongoria rĩ na andũ arĩa mena mbeca rĩ, no inyuĩ mũtũtwaraga hau. Tikio ndĩrakiuga reke tũkorwo na ICC kũrĩa atongoria ona acio matangĩhota gũtwara mbeca, tũgakorwo twĩna last resort ya ũhoro, tondũ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano, bwana Mbũrũ, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa sensitive biũ thĩinĩ wa bũrũri, na ta rĩu direction ĩrĩa tũroya actually nĩ direction warning. Koguo rĩrĩa ndĩrona jeshi ĩkĩharĩria, ta rĩu borithi ciaremirwo Mount Elgon kũu, bwana Mwathi arauga, no rĩrĩa jeshi yaingĩrire kuo, ũhoro ũgĩũka ũkĩagĩra. Tũtikieherie borithi biũ ĩ? Aca, itingĩehera onacio tondũ tũgĩkĩrage tũtikĩrehe. Tũgĩke Mbũrũ, atĩ njugire jeshi nĩ ĩthomithĩtio kũrangĩra bũrũri, na kũngiumĩra ũndũ bũrũri-inĩ no makorwo meho, no magĩrĩirwo gũkorwo na executive order ya gũthiĩ gwĩka ũguo Reke ũrĩa mekaga. tũcoke thĩinĩ Ĩno wa ya Ĩĩ, tondũ journalist. debate ĩyo- Ũhoro wa journalist, na nĩguo rĩ, na nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa media, na niĩ nĩ ngwenda kũmũkosoa onawe. Hatirĩ mbara. Tondũ rĩmwe ona nĩ tuonaga topic, ta rĩu ũkona ũhoro ũripotetwo, ũkaga media house ĩno ya ripoti ũyũ na ĩrarĩ the same incident marakavaga, na kwa angĩ makaripoti different. Ũkona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ hakoragwo ka influence fulani gakoragwo ho karĩa gatũma ta rĩu ũhoro ũyũ ndindirahota kũũnyita wega, tondũ ndagũthoma ona ndindira Ndũrĩ na mwerekera Ndirĩ wĩra ũhoro ũrĩa. ndũrĩ ũranyitĩka wega. No mu journalist ũyũ nĩ ta kuonania nĩ handũ aretagia tũbeca nĩgetha andĩke story kũringana na ũrĩa tũbeca tũu tũkũmwĩra, no ti ũrĩa story ĩno ĩrauga. Na hau niho ndĩra, you see, gũkũ nĩkuo tũrahĩtĩria nginya Kenyans, tondũ ma ta rĩu, let me tell you, bwana Mbũrũ, nginya rĩu andũ makinyĩte handũ ũkona andũ ona rĩu matiravalue development ĩrĩa ĩrekwo. Mũndũ aravalue atĩ ingĩheo ciringi cigana thiĩ ngathurane. Niho mũkenya akinyĩte. In fact, ta rĩu nomination iria irekirwo kũu nĩ ũcirũmĩrĩre kũndũ kũingĩ, kũndũ kũingĩ yarĩ ũhoro wa issue ya maũndũ ma corruption, tondũ twambĩte tũkerwo kura ikuma mũrĩma ciĩna security feature yakinya tene, maũndũ macio makĩrema. So niĩ ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ ndiũĩ ũhoro ũyũ mũ journalist ũrĩa no nĩ andũ journalist amwe nĩ ega, mena professionalism, no amwe aingĩ in the country, especially bũrũri witũ, nĩ andũ a gũtindĩkwo na tũbeca, na that is makes a difference between journalist ya Kenya na arĩa me mũrĩma. Nĩ waingĩra handũ hega mũno nĩrĩho ngwenda tũ discuss he journalist na he media house. Ithuĩ tũgĩkoragwo tũkĩandĩkĩtwo, ta rĩu twandĩkĩtwo ithuĩ nĩ Media Max. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa wĩra witũ wa journalism rĩ, toguo mwecimu arauga rĩ, na hau nĩ na njuge nĩ ũhoro ti atĩ nĩ ũndũ ũkoragwo ũhithĩtwo, nĩ ũndũ ũkoragwo ũĩkaine, nĩ atĩ nĩ ũndũ ũhanĩkaga, tondũ poverty ĩkĩhũra andũ mĩena yothe, ndũĩ journalist tũtikoragwo tũtigĩtwo. No njũrie atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ti example ĩkoragwo ĩcetetwo nginya nĩ kambuni, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo kambuni nĩ controlagwo nĩ mbeca, nĩ tũtingĩandĩka story ya kambuni, na tondũ kambuni ĩyo nĩ ĩra advertise na media house fulani, nake mheshimiwa, tuge mheshimiwa kuma kũrĩa Laikipia, auge atĩrĩrĩ, "Ndũng'ũ, ndĩrenda gũkũnengera kĩndũ kĩigana ũna nĩgetha nawe ũnjĩkĩre ũndũ mũna." Uge ũndũ mũna. Nĩ tũgakorwo he hĩndĩ thĩinĩ wa Kenya, when you factor in maũndũ macio merĩ, he hĩndĩ thĩinĩ wa Kenya journalism ĩgakorwo ĩ real journalism, ũrĩa tugaga mũndũ nĩ arakorwo agĩka story tondũ wa value ya mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũthoma story ĩyo kana kũmĩrorera, no ti mũndũ ũrĩa ũrauga story ĩyo ĩthiĩ onea? Njuge journalism nĩ wĩra o ta wĩra ũrĩa ũngĩ, na andũ nĩ magĩrĩire kũhe andũ acio gĩtĩo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga. No oho, o toguo mũruna wa kouga, nĩ atĩ andũ aya matindĩkagĩrĩragio kwaria maũndũ nĩ ũndũ wa corruption ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo. Ũgakora mũndũ aratindĩkwo na mbeca nĩgetha andĩke story ya mũthemba mũna, atambĩte gwĩka ũthuthuria kana nĩ yama kana ti yama, agakĩmĩandĩka kũringana na token ĩrĩa aikĩirio. Ngenda kuga amwe nĩ ega mũno na angĩ nĩ oru mũno. O toguo ndauga, nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa mawĩra mothe nĩ gũkoragwo na andũ arĩa qualified ona kũmaruta wega mũno makĩria, na kũrĩ andũ marutaga wĩra nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ mbeca. Ũguo andũ acio nĩ erĩ na nĩ tofauti, na no njuge watho ũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩrwo. Mũndũ aria ũru kana andĩka maũndũ matagĩrĩire ma gũcogera, Nĩ oerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire atĩ kwenda kũmenyeka nĩ journalist kana nĩ mũteti wa mũthemba fulani, reke watho ũrute wĩra nĩgetha bũrũri witũ wagĩre. Ũguo nĩguo ingĩmwĩra. Bwana Wathi, na to anga nowe ũragũĩrwo nĩ thimũ, twambe tuoe thimũ nĩgetha tũtigakĩninĩre mwĩroreri credit. Haya, Kameme TV, mũthengi wa rũrĩrĩ, hello. Mbũrũ. Ĩĩ. Nĩ mwakethio nĩ kijana msafi umwe na atongoria acio. Ĩ, kijana msafi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, ũhoro waku? Kũu nĩ gũkũ nĩ kwega, kwĩna thayũ. Na no tũkĩeterere Uhuru wa Kenyatta nĩgetha oke atũhe riboti ĩrĩa nayo. Ĩĩ, nĩ ma. Otho tugĩte ona oka atwĩra ũhoro anga wa independence, independence no tũkũmathura, tũkũthura atongoria arĩa magĩrĩire. Reke ndonye thĩinĩ wa ndereti banini mũndũ gwĩta Mbũrwe. Ni korwo andũ arĩa mendaga gũteithia Kenya ĩ mangĩmĩteithia na njĩra ĩno, akorwo nĩ president, mathondeke president ũrĩa agatonyaga akathi mĩaka 20. Nũndũ mbũrũ gwĩ thĩna ũmwe tũkoragwo nau bũrũri ũyũ wa Kenya, ũkoragwo thĩna-inĩ o thutha wa mĩaka 5. No korwo tũgakoragwo thĩna-inĩ o thutha wa mĩaka 20, abaikara mĩaka 20, ona kaba tũkoragwo na thĩna mbũrũ gũkĩra gũkoragwo kũnina bũrũri na mĩaka o 5. Atiriri we uria, atiriri we kijana msafi, tũngĩkorwo na president mũru mĩaka 20 rĩ, atiriri we brother, ndũkuona ta tũgũkorwo tũrĩte thĩna mĩaka mĩingĩ mũno? Tabia kũria mbũrũ na ndũka ũnjokerie kĩũria gĩkĩ, mbũrũ. Ĩĩ, ũria tu. Kaba mũtongoria ena mĩaka 20 e mũru gũkĩra mĩaka 5 bũrũri ũkathira. O mĩaka 5 bũrũri ũkathira, o mĩaka 5 bũrũri wĩ thĩna-inĩ. Kwĩ vandũ begũkinya mbũrũ tũngĩthiĩra bau ĩ mĩaka 5 yakinya tũkathima bũrũri manja kwabue bũrũri gĩthurano kĩathira ĩ tũgacoka Kenya. Koguo niĩ ndĩkĩboya akorwo nĩ atongoria arĩa makoragwo barĩa mbere rĩ, ona rĩo makĩongerere ikinyi narĩ mĩaka 10, mũtongoria agakĩthiĩra mĩaka 10 ona e mũru. Nũndũ bũrũri wa Kenya mũndũ gwĩtwa mbũrũ ũguo ũrakina Raila morotete ũima mũndũ wakwa twĩ thĩna-inĩ. Aya, nĩ ngatho mũno kijana msafi. Atongoria no mere nĩndĩmendete. Onawe geithia mũno andũ a Kĩrĩnyaga, no mere nĩ tũmendete mũno, nĩ Na no ngatho. tũgweterera Kĩrĩnyaga, mbũrũ. Ya, no nĩ tũgũka horera oro ũguo, nĩ tũgũka. Aya, nĩ ngatho, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndũgũ wa Mbũrũ. Ai, John Ebenezer, ũhoro waku? Nĩthiĩ na umĩ. Ĩĩ. Na wega, ndũgũ wa Mbũrũ, wega ngara hau nake. Atĩrĩ- Nake atĩ nĩ ahoreru nginya ngĩgũkĩte. Tondũ gũteta. Ĩĩ, ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ? Ũgitĩri nĩ mwega, ndũgũ wa Mbũrũ. Noguo mathiĩte, noguo thirikari ĩthiĩte gũtukanio gĩkĩro gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ wega mũno nĩgetha ĩhote kũnyitĩrĩra kũruta wĩra wega mũno thĩinĩ ũyũ, tondũ ithurano-inĩ nĩ gũkoragwo na kahiga nyingĩ mũno. Wahota kuona handũ gũike kura nĩ gũkoragwo na kahiga nyingĩ, nĩ gũkoragwo andũ maracongera arĩa angĩ, na rĩngĩ gwathiĩ gũkaumĩra mbara. Rĩu ũgitĩri nĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire gũtukanio biũ na nĩgetha thigari citũ cirute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ithurano nĩ cirehaga ngũĩ nene mũno na maũndũ magakorwo matarĩ mega nginya ithurano kũngĩigathaga. Rĩu no kuga atĩ thirikari ĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mĩaro mũno na nĩgetha ithurano ici cirakorwo cikĩonereria gĩthurano gĩkĩ gĩgoka, nĩgetha gũtikanacokerwo iria ingĩ twana na andũ tondũ cianakorwo cina thĩna mũingĩ mũno nginya kũndũ kũngĩ gũgathaga. Ĩĩ, nĩ ma, nĩ ma, ĩĩ, nĩ ma. Nĩ ngatho mũno, John Ebenezer, na ũgeithie andũ a Naikuru. Ĩĩ, nĩgwakũra nĩ tũgwetereirwo gĩgĩkera tondũ mamenya nĩtũkwendete mũno tondũ wa Kameme TV. Nĩ ngatho mũno, nĩ tũkũbanga mũcabara tũke. Thengiũ mũno ngĩtũmwo ngĩthĩrie atongoria acio me hau, ndĩrona nĩ atongoria marĩte. Asante sana, ũgeithie andũ aku na ũgeithie andũ a Naikuru. John Ebenezer, gĩtuwe thimũ wa mũico. Kameme TV, hello, ũhoro waku? Ananĩrĩra brother, tũtirakũigua. O ĩ cũngũ kinyozi, ũhoro waku? Ĩ. Ũhoro wa ũgitĩri wongererwo mũno kũu tondũ wa rĩrĩ ũũ ateti maratũka mĩario na no wambere gĩthurano rĩ, ona njeci ĩrĩa ĩ Somalia tũtigathĩ gũka Kenya na ndĩrathiĩ mĩaka-inĩ yũke gũkũ kũrĩ andũ nĩwanyita nĩgetha mũndũ acoka mĩario mĩũru rĩ ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ rĩ, njeci ĩyo. ĩgakorwo ĩ CR na thigari iria cigũkorwo ciĩkuo Kenya ikorwo ciĩ ũgitĩri tondũ ta rĩu tũrire tũtete igũrũ rĩ mĩario nĩ yatũmire kũgĩe na ngũĩ na no atwĩrire atĩ gũtiagire tondũ gũtiarĩ mĩario mĩingĩ gũkũ koguo jeshi yagĩrĩirwo kũrehwo gũkũ na andũ na andũ mũndũ akĩaria mũteti-rĩ agakorwo agĩturanĩra ciugo ciake mũno tondũ Kenya twendete thayũ wa mũndũ witũ. Nĩ ma. Ĩ na ũngĩthira ateti acio mũno na gũkũ rĩ gũkũ nĩ twetereire Uhuru mũno gũkũ tũmwetereire mũno gũkũ Murang'a ta Ĩ nĩ aroka ũmũthĩ. Ĩ no nginya tũngĩmera kũmuona tondũ nĩ mũtongoria witũ ma. Nĩ ma nĩ ma nĩ ma nĩ ngatho. Gĩthiga ciothe. Asante sana. Tuba harĩ we Mr. Mwathi. Nĩwaigua Sonko Kinyozi auga nginya arĩa me Somalia leta marehwo wao hapa. thĩiniĩ. Nĩkĩo njugire hau mbere ta atongoria nĩ twagĩrĩirwo kwarĩria andũ aitũ mamenye atĩ o mũndũ nĩ ahetwo wĩra wake na mũndũ arute wĩra wake harĩa anyitĩire tondũ ũcio nĩguo wĩra avundithĩtio kũruta. Matithomithĩtio kũ handle chaos nĩ fact. Koguo nĩ makwenda manyitĩre na hĩndĩ ĩrĩa gũgũkumĩra ngũĩ ĩrĩa makwendwo no metwo na maheo executive order kũringana na katiba itũ. Tũtingĩtuĩka andũ a gũkorwo na sheria na tũtiracirũmĩrĩra. Na no njũrie aya marenda gũtuĩka atongoria matũthomithie tũtige gũtuĩka ũguo mekaga atĩ laws ikorwo nĩ suggestions. Law nĩ law. Angĩkorwo watho ugĩte ũndũ mũna, angĩkorwo watho ugĩte jeshi ĩkorwo ĩkĩrangĩra bũrũri, ĩrangĩre bũrũri except ĩrĩa metĩtwo na maka executive order nĩ commander in chief wao. Tũhinge sub now ũndũ ũyũ wa tũkwaragia ũhoro wa wandĩki a magathĩti ti ũndũ wa Kenya tu. Tondũ rĩmwe tũkĩaria rĩmwe tũkĩhũra nĩ twĩhũraga rĩ tũhũraga tarĩ ũndũ wa Kenya. Ũngĩrora Amerika rĩu kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ ona rais waku oiga station ĩrĩa yaragia ma no ĩmwe tu ĩtagwo Fox News. Ici ingĩ ciothe ciĩtaga fake news. Tondũ nĩ ma journalists maragia kũringana na mwerekeo ũrĩa no mea ano no andũ ona marĩ o mwerekeo ta rĩu akorwo nĩ Media Max akorwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩngĩ ya ũmemerekia ĩna mwerekeo ũrĩa makomeire kidogo tondũ journalism mathirire arĩa marũgamĩte gatagatĩ arĩa maheanaga magĩcararũkũ. Nĩ twathirire. Mwathirire rĩu mũinterpretaga kũringana na harĩa mũgatoreka atĩ ũroima hatirĩ rĩu andũ aitũ no mwaka mwanjie mũgathikagĩrĩria na ta rĩu andũ ta ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩ gũthoma tũthoma ngathĩti nyingĩ tũgathoma ciothe tũgathikĩrĩria ciothe nĩgetha wanjie kũrora harĩa ma ĩrĩ no ũngĩkorwo wĩna ũndũ wa kũmenya ũkamenya harĩa mbere no ũndũ ũyũ wa mũndũ ũyũ rĩ ũndũ ũrĩa ũranjigua ndĩraigua thithi nĩ gũtuĩka mũndũ ũcio nĩ mũnyite nĩ mũikie thĩiniĩ na nĩ waigua na mheshimiwa nĩ aroiga wathoma rĩ ndũramenya kĩrĩa kĩratũma ĩkorwo thĩiniĩ tondũ rũgano rũrĩa rwĩho nĩ atĩ arĩ na rũgano rwandĩkagwo na he mũndũ wathire kwĩra borithi atĩ nĩ amwĩtagia ngiri 52 ngiri 52 na mũndũ ũcio akoretwo thĩiniĩ thikũ ithatũ na kũrĩ andũ maroiga andũ amwe maingatwo na no marathiĩ na mbere kũheana press conference itarĩ na kũrĩa irĩ so ũkonania rĩu rĩ he bata onayo thigari imenye nĩ tũra andũ a Kenya nĩ marathikĩrĩria na mũndũ ũcio no akorwo ena mahĩtia atanyĩirwo nĩ ekĩte no nĩ magĩrĩirwo gũkorwo ona ithuĩ makĩmenya tũmenye gĩtũmi gĩa gwĩkwo ũguo tondũ mathiĩ igoti-inĩ kũratuĩka maũndũ marĩa marenda gwĩka nĩ gũthiĩ gwake gũchunguza wakiri wao aramũria mũrathiĩ gũchunguza gwake kĩ githĩ mũtirarĩ kuo ira maraconoka which is very sad. Atĩrĩrĩ mheshimiwa njũrie atĩrĩrĩ ũrĩa Mwathi arauga nĩ ũhoro wa ma ũndũ wa mbere andũ maroraga journalist ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũguo ũrauga tũkoragwo twagĩrĩire tũgũkorwo twĩ gatagatĩ ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ we are human. Niĩ rĩ ndĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ ndĩ na mũsimamo wakwa na niĩ either ndĩ mwena ũyũ kana ndĩ mwena ũyũ ũngĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika rĩ nĩ tuonaga journalist acio matiĩhithaga ta rĩu okorwo nĩ kambuni ta Fox acio nĩ ũmenyaga andũ aya marorete mwena wa Republican. Warora kambuni ta CNN ũkamenya aya nao marorete mwena wa Democrat. Ira rĩ ira he kanyamũ ndĩronire tũtũmĩirwo andũ makauga ĩhĩ journalist ya Kameme nĩ tũrekĩra Jubilee campaign na kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria nĩ rĩrĩ mahĩtia meha ma atĩrĩrĩ nĩguo tondũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩkĩ gĩngĩtũma tũtigakorwo na journalist me mwena ũyũ ithuĩ tũkamenyaga Ndung'u wa Mbũrũ akoragwo agĩsupport thirikari nake ongorwo nĩ Mwathi nake Mwathi akoragwo agĩsupport NASA tũgaikara haha tũkauga ũyũ nĩ wa NASA niĩ ndĩ wa mahĩtia meha angĩkorwo ngĩrĩ mũndũ niĩ ona ndingĩona hena mahĩtia na in fact nyambe njuge Bwana Mbũrũ ona to journalist peke yake nginya ona kanitha-inĩ ahunjia tũngĩthiĩ nawe harambĩ kwĩna gathoko kanitha wa gwitũ kũrĩa athomagĩra kĩnamba Catholic We ũrute 5,000 na niĩ ndute 50,000, rũhĩ rwakwa rũgũkorwo rũ rũnene gũkĩra rwaku. Angĩkorwo nĩ mũhunjia ũkũgũragĩrwo mũtoka ndĩmũtwarĩre 100,000, we ũmũtwarĩre 2,000. Mũhunjia ũcio ona angĩkorwo ndĩ mũici nĩ kũiya ngũiyĩte hau, niĩ nĩ niĩ arĩganaga. Ona athiĩ mathiko-inĩ arĩaragia ũrĩa ndĩ mwega tondũ ndamũteithirie kũgũra ngari. No ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mũrĩ o human beings na nĩ kwagĩrĩire. No ũma nĩ atĩ korwo no tũkorwo tũkĩenda gũteithia, we woka gũkũ kwa Media Max rĩu ndũrĩ mbũrũ, wĩ studio ũkĩmemerekia opinion yaku, wagĩrĩirwo gũthiĩ kũmĩ exercise ta mbũrũ outside. No gũkũ ĩĩ, ta rĩu nĩ makaga mũno ngĩwatch ta akorwo nĩ news he channel ĩmwe, ndikũmĩgweta tondũ ndirĩ na issue ya kũgweta, no nĩyo yonagwo mũno nĩ andũ arĩa aingĩ na nĩyo ndĩmĩonaga onani mũno na ti yanyu. No channel ĩno nĩ ũkuona akorwo nĩ story ya NASA kũrĩa na andũ atongoria a NASA matinda nĩ gũkabwo ndagĩka ta 10, ĩgakabwo ona rĩrĩa kwerwo nĩ ya Jubilee rĩ, ka Jubilee gakamenũka, ĩgacoka ĩgacokia ũhoro wa NASA. Ũkona he Jubilee ahota kũheo ndagĩka 2, aya maheo ndagĩka 10, ona ũtaĩrĩrĩtwo tondũ mũndũ mũgĩ mbũrũ ũkeiyũrĩria andũ aya me mwena ũrĩkũ. Na nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, mahĩtia meha? Tondũ Hena angĩkorwo acio mahĩtia. Angĩkorwo acio maugĩte direction na nĩguo nĩkĩo ndaheana mũhano wa Fox na CNN. Angĩkorwo acio maugĩte tũrĩthiaga mwena ũyũ na wĩra witũ nĩ gũ criticize thirikari rĩ, mahĩtia macio meha? Rĩu mwatuĩka aligned, aligned. Inyuĩ journalist mwagĩrĩirwo gũkorwo kana ona mũhunjia kana ona magoti mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ neutral, tondũ rĩu angĩkorwo nĩ njanji igoti-inĩ bwana Mbũrũ rĩ, na nĩ aronania wega mwena ũrĩa arenda rĩ, ta rĩu for example We nĩ watũhe wĩra mũritũ watũringithania na njanji. Mr. Koimbũri, we ũkuona atĩa? Watũringithania na njanji nĩ watwĩkĩra handũ horu. Niĩ ingiuga ona wĩ harĩa ũrĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo na your democratic right gũ support rũhonge kana mwena ũrĩa ũngĩenda. Ũguo no njuge tũtige gũkorwo twĩ hypocrite atĩ woka thĩinĩ wa Kameme ongorwo wĩ wa kodi na Kameme ĩra support thirikari ya Jubilee, atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũgatuĩka wĩ wa Jubilee. Ndũngĩrũgama na mũsimamo waku. Ĩĩ, ũguo ongorwo wĩ wa kodi ũkahaha ũkĩaria ũhoro wa kodi thĩinĩ wa Kameme, wathiĩ station icio ingĩ ira support mwena ũrĩa ũngĩ, aria we ngoro yaku na nĩ your democratic right ona gũ support mwena ũrĩa we ũkwenda. Ũguo ngenda kuga journalist matige kũingĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na tũtige gũ challenge rĩngĩ nyũmba cia mohoro. Andũ acio mena the democratic right gũ support mwena ũrĩa mekwenda, no ngenda kuga o ũguo kũhana noguo kũhana ona gũkũ nja. In fact nĩ ũgũthiĩ mũcemanio-inĩ ũngĩ ũgĩkore nĩ wa kodi, ongorwo nĩ wa kodi na we wĩ wa kodi, ikara mũcemanio-inĩ wa kodi, ongorwo wĩ wa Jubilee, ikara mũcemanio-inĩ wa Jubilee. Tũtige gũkorwo twĩ hypocrite. Kamũira ngũrĩtie mwathi kĩũria, reke nyambe njũrie mheshimiwa. Station ĩyo ũrauga na tũtikuga nĩ ĩrĩkũ rĩ, korwo ĩra support Jubilee nĩ ũkĩrĩ na thĩna? Ona tiguo ndĩ na thĩna, tiguo ndĩ na thĩna, no nĩ kuga ndĩrauga yagĩrĩirwo gũtuĩka fair, yagĩrĩirwo gũtuĩka fair. Kĩratwĩkĩre mwena ũyũ Yagĩrĩirwo gũtuĩka fair, mwana Mbũrũ, yagĩrĩirwo gũtuĩka fair atĩrĩrĩ, ĩheane equal, almost equal time cover air time he andũ othe. Ndũracokia kĩũria gĩakwa. Ndũracokia kĩũria, ndũracokia kĩũria. Korwo ĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ ũngĩranegena? We, mwathi. Kĩũria ndũracokerio, silence is consent. Mbũrũ nĩ twĩkaga ũguo rĩmwe tũkeringithania na mabũrũri marĩa marũgamĩte mĩaka mĩingĩ. Ta rĩu Amerika na nĩyo wagweta rĩ, kana Ngeretha rĩ, gwĩ cia thĩ icio cierĩ ci ciama igĩrĩ, kwĩ ciama ingĩ ikoragwo kuo, kũrĩa kwĩna Liberal na kwĩna Conservative, kũrĩa kwĩna Republican na kwĩna Democratic. Na ciama icio rĩ, ikoragwo na mwerekeo wao ũrĩa makoragwo manyitĩrĩire. The very basic principle ya njĩra ĩrĩa tũthiĩte nayo na Democrat makorwo mathiĩte mwena ũyũ, amwe nĩ social democrats, angĩ nĩ capitalist completely. Nĩ ũrona ta rĩu andũ aya mena thirikari-inĩ ya Trump nĩ athuri a mĩaka 79. Mena mbeca nyingĩ mũno. Thũng'ũng'ũ cia kũ nginya manjia kwaria ũhoro wa medical bill makuga Mararigwo mũno nĩ ndeto iria mũrĩ nĩ icio mũraria. Mũraria 2 milioni, milioni 2 mwaka nĩ mbeca cigana? We ũgakora nĩ mena mwerekero menaguo na menaguo nĩkĩo ona nao kĩrĩa media house ciao, nyũmba ciao cia memerekia ũhoro nĩ ikorwo, tondũ nacio nĩ ikoragwo igĩciria na njĩra fulani. Mahĩtia maitũ Kenya, gũtirĩ kĩama wa mbere twĩtĩkanĩrie ũrĩa ndakwĩrire, gũtirĩ kĩama ona kĩmwe Kenya kĩ according to the constitution, gũtirĩ kĩama. real Kenya, ciothe nĩ illegal parties. Ciothe nĩ Ciothe illegal parties. Ciothe gũtirĩ ona kĩmwe. Number one. Number two, gũtirĩ kĩama ona kĩmwe kĩmwerekeo ũrĩa kĩroreire, tondũ ciothe nĩ cia mwaka ũmwe, Nĩ mĩaka cia 2. gĩthurano kĩmwe. Na nĩ cia Ya gĩthurano, nĩ cia gĩthurano. gĩthurano kĩmwe. Gĩthurano gĩathira rĩ, tũgatũra twaragia ũhoro wa kodi, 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 kodi. Gĩthurano gĩoka tũkaria ũhoro wa ODM. Wa ODM. Ũkarigwo mũraragia mwĩ kodi kana mũraragia mwĩ ODM? ODM. Kũu nĩ kuonania hatirĩ kĩ, hatirĩ mwerekeo, na nĩkĩo he bata na nĩma inyuĩ ta amemerekia ũhoro mwĩ opinion cianyu mumenye bũrũri ũyũ tũrĩ o yanga tũtirĩ andũ matirĩ marakinyĩra hakiri ici cia gwĩciria ũrĩa ũraria ti ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro ũgarũrĩte. Mwanjie gwĩciria hihi mũndũ aingĩra ũguo mheshimiwa Iga akamenya nĩ kũmemerekia aramemerekia ũhoro kũrĩ andũ a Kenya, na ũkamemerekia mũno ũhoro ũrĩa mũraripot, mũga make sure nĩ mwaripot na ũhe ndagĩka ĩmwe njuge 2008 he mũthenya ũmwe wekire ũndũ mũritũ mũru mũno. Njikaraga Garden Estate, ngĩhĩtũkĩra bara ya Thika Road ngĩthiĩ nginya mũciĩ, ngĩhingũrĩra station. Hĩndĩ ĩyo ciarĩ anga station igĩrĩ ithatũ cia TV, ciarĩ ithatũ tu cia TV. Ngĩhingũrĩra ĩmwe ĩrĩa yendetwo mũno, yaragia ũhoro wa haro ĩrĩa ĩrarũo Thika Road, na makonanagia nginya mbica cia matairi magĩcinwo hau survey na andũ arĩa marũrũnganĩte hau ũrĩa Na mareka hau atĩa. nĩho ũgerire? Mararũ na nĩho Nĩho ndagera. ũgereire. Ngĩmaka, ngĩũria ndagĩka icio ndakinya mũciĩ noguo mathiĩ, ngĩthiĩ ngĩcoka Ngũthiĩ kuona ngĩkora kana hatirĩ. nĩguo. No thimũ ndamahũrĩire, tondũ he mũndũ ũrĩa wamemerekagia ũhoro nĩ tuoaine. Ngĩmũhũrĩra, mũndũ ũngĩ akĩoya, ngĩmwĩra, "Please tigana na ũhoro ũcio." No maheni. Nĩ wa maheni, na nĩma nĩ matinirie na moigana atĩ nĩ live. Reke tuoe thimũ ĩngĩ, tũcoke rĩu twanjĩrĩrie kwaria cia Laikipia na kũrĩa mwena wa Juja. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, hello. Hello. Ĩ, ũhoro waku? Nĩ kwega. Mũndũ nũ na watũhũrĩra kuma kũ? Hello. Ĩ, nĩ kwega. Ĩka ũguo, ĩka ũguo, brother. Ĩ. Ĩ. Tahorahoria, tahorahoria volume ya TV yaku. Ndahoria. Aya, rĩu tũrĩ tũkĩaranĩria. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo ina Mogika ĩ. Ĩ. Ĩ, ndĩ Kilifi. Eh, ũkwenda kuga atĩa ũhoro wa Kilifi? Ĩ, nĩ kwega biũ. Ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Ũhoro wa media ĩ. Na gũcapoti mwena ũmwe wa kĩama ĩ. No mũgĩkorwo mũgĩcapoti mwena wa kĩama, no mũkarega kũrehe ndeto iria nyingĩ atongoria a ciama ingĩ maragia ĩ. Igakorwo nĩ ikũreta ngũĩ, mũgacihitha ndeto ingĩ, mũkaga kũirehe kũu. Tũkaga kuonania maũndũ mamwe. Ĩ, mũkaga kwaria maũndũ mamwe marĩa moru maragio nĩ wanasiasa. Ĩ, magatinagio, makaga kũrehwo, mũkaria maũndũ macio mangĩ. Marĩa tũkonania maũndũ marĩa marakũria andũ. Ĩ, mwaria wa marĩa marakũria bũrũri, marĩa matarakũria bũrũri, mũndũ athiaria maũndũ maũru na kũu kũu matiga. Ĩni. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku, na ũgeithie mũno andũ a Kilifi. Haya. Aya, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, hello. Ĩ bro. Ĩ, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo wega. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo Wawerũ. Na ndĩrahũra kuma Naikuru. Ũkwenda gũtwĩra atĩa, Wawerũ, rũcinĩ rũrũ? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ngwendaga kuga niĩ no support ũguo mwathi arauga. Kwĩ media ciaragia maũndũ ũkona nĩma mũndũ ũcio maũndũ marĩa araria ti mama, no kũrĩ angĩ makĩrutaga wĩra mwega na tũgagĩkenera nĩ ũndũ wa ũguo, na tũgakiuga bũrũri witũ no ũrakĩenderea. No thaa ingĩ nĩ wega onao andũ a media makĩruta wĩra, mũndũ akamenyaga nĩ wĩra ũrĩa ũmũheaga mũtu gwake, agakĩruta wega na ũigĩrĩrĩki atekũkĩhenania. Ĩ, arabu rĩ, nĩ ngwenda kũria mheshimiwa wa Cira na ũmũgeithie kĩũria atĩrĩrĩ. Ndagaithĩka. Mheshimiwa ũcio rĩ, no wa gwitũ gĩcagi-inĩ, yani nĩwe mheshimiwa wa kũrĩa maitũ arĩ. Ĩ, Laikipia. Laikipia. Na no nyende ũmũrie atĩrĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Bĩthi rĩ, kana nĩ akũĩ na Ruai ũguo, itũũra rĩa Ruai, atwĩre nĩ gatũ atwĩkĩire kũu angĩrũgamia uge tondũ nĩwe mheshimiwa witũ mĩaka 5 kuma witũ mũrĩithi auma. O kũndũ kũu nĩ twariganĩire mũno, rĩu atũrigagwo kana tũgũcoka Nyandarua kana tũgũcoka Laikipia. Ĩ, ũmwĩre na nĩ ngũkena mũno ngĩigua ngĩcokia. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ngũmũria. Nĩ ngatho mũno. Ĩ mũrie mũrie no mũrie gathibitarĩ ga Faith kai gakĩriganĩire. Haya, nĩ ngatho mũno wa werũ nĩ egũcokia kĩũria kĩu oro rĩu. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico. Kameme TV, hello. Ũhoro. Gũtirĩ na ũru, kũhana atĩa? Nĩ mwega biũ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Wĩtagwo Mwangi kuma Kariobangi. Ĩ Mwangi, ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ? Twendaga kũmũcokia thutha hanini rĩrĩ. Ehe. Ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri. Ĩĩ. Ũgitĩri ũngĩaga kũrorwo rĩ, nĩ gũgũthũka. Tondũ rĩrĩ, niĩ ndutaga wĩra wa gũthiũrũrũkia indo. Na thiũrũrũkaga kũrĩ andũ tofauti. Na niĩ rĩ, ngĩkwĩra rĩu niĩ kũrĩ andũ magĩtwindaga nyũmba kana obici-inĩ. Mũrore, hello? Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua. O, nĩ wanjigua? Ĩĩ. Harorwo mũno tondũ niĩ ndĩgĩthikagĩrĩria andũ ũrĩa marauga. Ĩĩ. Ũgitĩri onokorwo kwĩ mũndũ wĩ nja wa bũrũri. Ĩĩ. Acoke gũkũ mũciĩ. Tondũ ti kwega. Naya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũgeithie andũ a Kariobangi. Ũcio nĩ mũthuri ũngĩ wĩna guoya, nĩ auga ti kwega. No rĩu rĩ, reke twambe twarie cia Laikipia. Yes. Mũthuri ũcio oria ũhoro wĩgiĩ Abithi. kũndũ gwĩ, eh? Auga ũhoro kũndũ gwĩtagwo Bithi. Ĩĩ, Bithi. No nĩ auga he kaũndũ auga mũthuri ũcio, auga tiwe ũikaraga kuo nĩ nyina. Igana wathikĩrĩria wega? Ndũĩ kũrĩa mami aikaraga nĩkuo mũciĩ niĩ? No nguona rĩu ta rĩu we mbũrũ ikara Nairobi, aciari nĩo me gĩcagi ũthiaga gũcera kwanyu, rarĩ. Itiguo? Ndĩrenda kuga, nĩ kũmũcokeria, ndĩrenda kũmũcokeria Sawa, kĩũria gĩake. Ĩyo nĩ debate ya mũthenya ũngĩ. Anjũria nĩ atĩa, njĩkĩte mĩaka ĩtano. Nĩgetha gũtuĩka nĩ Akorwo ũgũthurwo. akorwo he gatũra ndeithĩtie ta mũjumbe, nĩ gatũra ga Bithi. Arauga Nĩ nĩ tondũ kũriganĩire nĩkĩ? Ngwĩciria nĩ aterĩgĩte gũcera na nĩ ngwenda acere na maũndũ marĩa ngũmwĩra athiĩ amarore. Ndaingĩra ũguo kĩndũ kĩa mbere, ndaingĩra ũguo thibitarĩ ũcio aroria ũhoro waguo warĩ na problem wa maternity, ndwarĩ na maternity wing ĩgacĩire. Niĩ ndambire kũmahe mbeca ndaingĩra ũguo. Nĩ devolution hĩndĩ ĩyo ndĩambĩrĩirie wega. Koguo mwaka wa mbere nĩ twetĩkĩirio gwĩka nginya function cia county government. Koguo ndambire kũũhe mbeca tũkĩrĩkia maternity ya Bithi. Right now angĩinũka kuo maternity ya Bithi nĩ ĩraruta wĩra. Ngĩcoka after that one year ngĩhandĩra governor witũ tondũ ũhoro wa thibitarĩ nĩ wa county government ti witũ anymore. Itũũra rĩu rĩa Bithi nĩoĩ akorwo nĩ athiaga gũcera, nĩoĩ borithi ciaikaraga kũu thibitarĩ, ciaikaraga tũnyũmba twa nurses. Ngĩmakĩra police post ĩ hau hakuhĩ Pesi Secondary School, ngĩthamia thigari icio rĩu ciĩ right nao thigari iraikara police post yao, ndĩmakĩire nyũmba cia mahiga, nyũmba ithatũ na ngamenjera cioro. Cukuru wa Marura Primary School wa hau Bithi ndĩmakĩire irathi igĩrĩ cia mahiga kuma ndaingĩra. Cukuru wa Pesi Secondary School ndĩmakĩire kĩrathi kĩa ihiga na ndĩramakĩra laboratory. For the first time ciana cia Bithi irathiĩ laboratory ta ĩrĩa ĩ Alliance High School. Nĩwanyita? Rĩu koguo itũra rĩu rĩa Bithi akorwo kũrĩ itũra ndũrete nĩ itũra rĩa Bithi. Noguo nĩguo njĩkĩte across constituency yakwa. In fact bwana Mbũrũ thĩinĩ wa Kenya ng'ima constituency magana merĩ ma naite Wachira wa Karari Laikipia West ĩrarĩ namba 8. No ũnjĩre ũngĩtuĩka namba 8 he constituency magana merĩ ma mĩrongo kenda. Ĩyo ĩtagwo ĩ. Gwathire atĩa ũkĩingĩra ũgĩtuĩka ũgũkorwo wĩ kĩrĩa wĩ independent candidate? Ũhoro wa nomination cia Laikipia, na niĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Laikipia West specifically, ciarĩ na dosari itahana. In fact no Ngai ũkamohera arĩa marũgamĩrĩire. Okay. Tũtigũtĩtĩrithia mũno tondũ o hĩndĩ twathiĩ andũ othe a independent nĩguo maugaga, nĩkĩo tũrenda tũtigũtĩtĩrithia mũno ũhoro ũcio. Niĩ ona ndingĩenda tũtĩtĩrithie Tondũ tondũ twakiumire hau. ũhoro nĩ twaumire. Rĩu tũkuhĩrĩirie gũkĩra ũrĩa tũ ũhoro wa ma. Ona ningĩ ona tũngĩcoka kũu gũtirĩ ũndũ tũkwandu, ũrĩa wekĩkire nĩ wekĩkire. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũrarũgama wĩ independent. Niĩ ndũgamĩte ndĩ independent. Very good. Na ndĩra support president witũ Uhuru Ruto, government. Ndĩ independent candidate. Na Uhuru tondũ nĩ aragĩthiĩ akiugaga andũ mathure thuti rĩ, we ũkuga atĩa? Comment yaku nĩ Ngwĩciria president nĩ aratekwo out of context. Arauga thuti kũringana na kũrĩa, depending na ũrĩa arakora kũhana on the ground. Ũngĩrora gũkũ ũndũ arauga na gũkũ ũndũ atarauga. Gũkũ ũndũ arauga na kũndũ ũndũ atarauga. Ta rĩu gwitũ nĩ acerete na ndaugire. Ndaririe ũhoro ũcio. That is the truth. Na ndĩrakwĩra tondũ ndarĩ kuo. Gũkũ ũndũ arathiĩ, agathiĩ akauga. Ta rĩu rĩ, president witũ is on record. Agĩthiĩ National Delegate Conference ya kĩama gĩtagwo DP, na agĩkĩrwo gakobia ka DP. Agĩthiĩ National Delegate Conference ya kĩama gĩa KANU, agĩkĩrwo gĩa Chap Chap na ingĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo. Koguo we onake na mahũa. Nĩguo ũrauga. Rĩu of course ona rĩu nĩwona ndĩna thuti mbũrũ, ndĩna thuti nene ya mburuu, no nĩwona ona thuti ĩno nĩ ĩrenda kĩratũ kĩa black, nĩ ĩrenda gatai ka brown, nĩ tiguo rĩu. Atirĩrĩ, Bora Koimbũri, nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie ndeto ĩno, thĩna ũrĩa mũnene mũno, maũndũ mathĩna marĩa manene mũno ma Juja, mabarabara na maĩ, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩ Juja. Barabara rĩ, tondũ andũ matikĩmenyaga barabara cia kaunti nĩ irĩkũ na cia thirikari, niĩ ndĩ Wanjikũ nyendaga kũmenya barabara harĩa Nĩ ndĩragera thondeke. Nĩ thondeke. Mũbango waku nĩ ũrĩkũ? Ndĩrenda kuga kũringana na katiba ĩrĩa ĩrahĩtũkirio nĩ andũ matarĩ marakuũka mamenye nĩ thirikari igĩrĩ iraruta wĩra ciĩ hamwe. Kwĩ thirikari ya national government na kwĩ thirikari ya county government, na andũ acio nĩo tũrathura tũkameta ma MCA na governor, na gũgacoka gũkagĩa na mũmbunge thĩinĩ wao. Mũmbunge agathiĩ national. Na hau nĩho we ũrenda. Ĩĩ, na hau nĩho niĩ ndĩrenda, na aya angĩ magathiĩ county government. Niĩ mũbango wakwa wa kũingĩra wĩra-inĩ nĩ wa kũnyitithania kana nĩ wa kũrehe hinya wothe kwĩ Wanjikũ macinani. Na njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ya kũnyitana na andũ arĩa mathurĩtwo county level, nĩgetha hinya ũrĩa moka naguo kuma county na ũrĩa ndoka naguo kuma national, tũkarutĩra Wanjikũ wĩra twĩ hamwe, gũtarĩ gũthutũkania bara ĩno nĩ ya county government, nĩ ya national government, tondũ kũu nĩkuo andũ maratera Wanjikũ kana magatera ũhoro wĩgiĩ development. Thikũ ciaku cia mbere 100, ũhoro wĩgiĩ mabarabara rĩ, ũgũkorwo wĩkĩte atĩa? Nĩ ngakorwo thikũ ciakwa 100 no njage gũciaria na njĩra ya gĩthirikari, no njarie na ngoro yakwa kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩrutĩra kũrĩ community. Nĩ ngoretwo ngĩaka nginya irathi na mbeca ciakwa. Mũmbunge ũrĩa ũrarĩ kuo agoka agaka kĩrathi na mbeca cia CDF, na niĩ ngoka kũu ngona kĩrathi kĩu ti kĩiganu nĩ ũndũ wa ciana nĩ irakorwo ciĩ nyingĩ mũno. Ũrakora kĩrathi kĩmwe mwarimũ arathomithia ciana hakuhĩ 100, ũguo ũgakora ciana citũ no gũcoka iracoka na thutha. Ngongerera kĩrathi thĩinĩ wa cukuru, ũguo mũjumbe agĩka ũndũ na niĩ ngaikĩria guoko gwakwa ho. Mr. O Koimbũri, hau barabara. itanauma ho. Barabara, barabara, Ĩĩ, tondũ itanauma ho, itanauma ho, njuge ũhoro wa barabara, ngoretwo ndĩ front line gwaka nginya ndaraca, na ngoka niĩ nganyitwo niĩ mwene ngahũrwo thĩinĩ nĩ mũmbunge ũrĩa ũrarĩ kuo, na nĩho harakinyire Wanjikũ aroka aranjĩra rĩu nĩ ciaigana, nĩ ciaigana, umĩra rĩu tũkũhe kĩraũni, tũkũhe kura mweri 8 mweri wa 8, ũtũtongorie ũthiĩ na mbere kũ volunteer na indo cia Hũthĩra thirikari. Hũthĩra kamera ĩno warĩrie andũ a Juja, sekunde 30, ũmahoe kura. Andũ a Juja, ũyũ nĩ Koimbũri mwana wanyu gwĩciarĩra. Ndamũhoya na gĩtĩo, mweri 8 mweri wa 8 mũkeyumĩria mũthure Koimbũri wa Juja, nĩ tondũ nĩ mũnjũĩ ndĩ mũndũ wa development. Mũtigĩrĩre nĩ twarĩkia maũndũ marĩa tũnyitanĩire na inyuĩ, gwaka ndaraca ya na harĩa Kware ya kũringa Rũirũ, ya gwaka ndaraca ya mwena ũrĩa wa Riverside ya kũringa mwena wa bara ya Gĩthũngũri. Mũtigĩrĩre nĩ mwathura njũke tũthondeke Juja na tũnyorothe bara ciothe cia Juja ikorwo cihana mwanga muwe. Thengio, muhei kahinda mweri 8 mweri wa 8. Haya, Mheshimiwa, Nĩngũmũtongoria wega. Nawe kamera yaku nĩ ĩrĩa namba 3. Ĩĩ. Ĩĩ. Thengio mũno. Niĩ ũrĩa ngũria andũ a Laikipia West, niĩ kuma ndathurwo 2013 ndĩmarutĩire wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ciĩko ciakwa nĩ ireyonania. Koguo kĩrĩa ndĩramoria nĩ mũndũ ũrutaga wĩra ti kĩama, na koguo nĩ ngũmoria na gĩtĩo mweri 8 wa 8 makaumĩra mathure president witũ na deputy wake, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto gĩtĩ gĩa president, no kura ya mũjumbe mamuthurire Mheshimiwa Wachira wa Karani nigetha athiĩ arutithanie wĩra nake tũthiĩ na mbere na maendeleo. Niĩ ndũgamĩte na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, independent, na rũri rwakwa nĩ barabara ya rami na roundabout, nĩ tondũ thutha wa mĩaka 41 thĩinĩ wa Laikipia West ĩtarĩ ongererwo rami ona mirimita 1, nĩ niĩ ndĩrokire kuongerera rami barabara itũ ya kuma Kinamba gũthiĩ Thũmbiri ĩthiĩte nginya Rumuruti kilomita 35. Macaina mekũu marekĩra rami. Koguo rũri rwakwa barabara ya rami na roundabout, nĩ niĩ ngũrehe roundabout ya mbere Laikipia West. Thĩinĩ wa Laikipia. Nĩ ngatho Mwathi, tũhingĩre ndereti. Andũ aitũ, njokere o rĩngĩ, mweri 8 nĩ mũthenya wa gĩthurano. Nĩ mũkũthikĩrĩria andũ aingĩ makũmũhe ũhoro na amwe makamũhe ũhoro wa wa kũhe- wa kũ- wa kuona wa kũrehe haro. Ngũmũthaitha mũno mũmenye nĩ gĩthurano gĩgakorwo kuo na bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũgakorwo twĩ kuo. Mwamathikĩria mũkareka ũhoro ũcio mũhĩtũke, twanjie gwĩka maũndũ marĩa magũtũteithia nĩgetha gũkorwo na thayũ thutha wa gĩthurano na gĩthurano gĩthiĩ na mbere. Na inyuĩ mwĩke ũguo ĩ, mumĩre, ndũgaikare mũciĩ uge atĩ ng'ania nĩ acagũrirwo, umĩre ũcagũre mũndũ ũrĩa ũkwenda na mũndũ ũrĩa ũkuona nĩ akũmũteithia. Na mũno mũmenye andũ arĩa mũgũcagũra nĩ andũ arĩa maramwĩra arĩa magathiĩ gwĩka sheria cia gũcenjia bũrũri, tondũ wĩra wao ti gwaka bara, kũheana matangi na kũheana tũthaburia village-inĩ, nĩ gũthondeka mawatho nĩgetha bũrũri witũ ũgacĩre wothe. Nĩ ngatho mũno atongoria nĩ ũndũ wanyu gũka, nĩ ngatho mũno mũcimwe nĩ ũndũ waku gũka, Mr. Koimbũri na brother Mwathi, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Ndĩmũcokerie ngatho mũno na njuge niĩ ndĩmwendere ũhotani thĩinĩ wa ithurano icio tũragĩthiĩ, na njuge o ũguo tũrathiĩ na mbere na kũhunjia, tũhunjie thayũ. Andũ mathiĩ gwĩka campaign ciao tũgĩkorwo tũkĩ-avoid gũcoganĩra na kũikanĩria mĩario ĩtarĩ mĩega, nĩgetha rĩrĩ tũikaranie na thayũ ithuothe twĩ ta nyũmba ĩmwe, tondũ Kenya rĩ twĩ nyũmba ĩmwe. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV, ĩyo yuma ndereti ya Cararũkũ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Rĩkĩratha, na njuge ũguo tũrathiĩ na mbere na kũhunjia oro mũthenya oro mũthenya tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano hĩndĩ ĩno twĩ campaign-inĩ, reke tũkorwo twĩthemete mũno na mĩario ya gũcoganĩra na mĩario na gũikanĩria mĩario mĩũru. No ngorwo ite kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa we ũranyita mbaru, no tũmenye atĩ mweri 9 bũrũri ũyũ tũgakorwo tũrĩ o gũkũ na bũrũri ũyũ nĩ ũmwe. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Ndũkahutie mũtambo ũcio, tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho twĩna mwarimũ nĩgetha tũthomithie rũthiomi.